Hakuhĩ na kĩrurumo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Ndururumo, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩho Hannah Njeri Mũngai arokaga kwarĩ-inĩ ĩno kũrĩa arutaga wĩra wa kũhũra mahiga. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 70, mĩaka-inĩ ĩrĩa andũ aingĩ akũrũ makoragwo mahurũkĩte mawĩra na makehoka gũtungatwo nĩ andũ ethĩ. Ndutĩte mĩaka 16 wĩra wa kũhũra kagoto. Niĩ nĩ kũrora ndarorire ng'aragu nĩ ĩrandĩa tondũ ndikĩrĩ mũgũnda wa gũkĩrĩma nĩkĩ ngoragwo nakĩo na gĩtikĩrĩmagwo. Rĩu ndarora wĩra ũrĩa ingĩkĩruta ngĩkĩona no njũkire gũkũ kagoto-inĩ nĩgetha ndĩkĩone mbia cia kũgũra irio. To gũikara thĩ tu ahũre kagoto, nowe ũgĩraga mahiga marĩa agĩrĩirwo nĩ kũhũra o harĩa marĩ. Rungu rwa riũa ihiũ ta ihinda-inĩ rĩrĩ, Njeri agiginyanaga na ũrugarĩ na ũritũ wa kũhũra mahiga, wĩra ũrĩa arauga rĩmwe ona nĩ ũmũtigaga na irema. Ti ũndũ mũhũthũ tondũ kagoto gaka tuoyaga kũringana na bundi ũrĩa nake arahotithio kũhũra mahiga macio. Macuco macio tuoyaga kwĩ bundi, na bundi angĩrega woe ndũngĩkoya. Rĩu ũgakĩona ona mbeca nĩ igũkwaga ũkahana ta ũngĩkĩrarĩra. No niĩ ndonire ndingĩikara nyũmba, no mũhaka ndĩthinyĩrĩrie kũringana na hinya wa Ngai, ndute wĩra ũyũ nyone gĩa kũrĩa. Ũyũ nĩ wĩra mũritũ ona kũrĩ mũndũ mwĩthĩ wĩna hinya na mayũ, no tondũ hatirĩ handũ hangĩ ehokete nĩguo one irio cia o mũthenya, arokaga o akĩmenyaga mũrigo ũrĩa ũrĩ mbere yake. Ta rĩu ingĩkĩra bidii guoko gwakwa kwahota kũhũra rĩ, nĩ hũraga tũtoo ta 9, 8 kana rĩngĩ tũtoo 10. Na ndoo ndĩhagwo na ciringi 10. Rĩu hau ũngĩkĩrora mbeca icio githĩ ndwakĩona no ta ciringi 100 atĩ wĩkĩrĩte bidii moko. Na kagoto kau rĩngĩ harĩa rĩ, bundi nake nĩ aiguire nĩ anogire ihiga nĩ rĩũmire rĩtiroima ona niĩ ngaga wĩra. Na kwarĩ nacio nĩ gũthira irathira. Ta rĩu haha ndĩ rĩ, hatigarĩte o hanini ndikanahe gũkinyia mwaka ũyũ hathire. Rĩu ngaigua rĩu ngambia gwĩciria rĩu hathira rĩ ngwĩka atĩa. Mwĩhoko wa Njeri ũkoragwo mwĩrĩ-inĩ wake atĩ o mũthenya okĩra ndũkũmũtĩria nĩ ũndũ wa kwaga hinya, nĩ ũndũ wa mĩnoga kana kũgĩa na nguraro akĩruta wĩra. Nĩnamagĩrĩrwo ngaikara kũu nyũmba. Ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩraga guoya rĩ, nĩ gũkorwo wĩra ũyũ nĩ mũritũ mũno tondũ kagoto gaka wona wathiĩ kũgĩra harĩa he bundi, kwĩhiũrĩria gatonye ng'ong'o nĩ ũiguaga mĩkiha yaku ta ĩratuĩka na ũkarĩo nĩ mahĩndĩ mũno wathiĩ gũkoma ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ mwĩrĩ wothe. Ũgakĩũmĩrĩria tu ũgakĩroka nĩgetha ũkĩone mahitaji maku. Rĩu ngakĩenderea o gũgĩũka o gũgĩũka. Njeri nĩ gĩtugĩ na kĩonereria kĩa wĩrutanĩria tondũ ona angĩkorwo nĩ mũkũrũ, nĩ erutĩire gũkua mũrigo wa mũtũrĩre wake na njĩra o yothe ĩrĩa angĩhota. Niĩ no ndĩmerire mũndũ ageciragia tondũ mũndũ onokorwo ena mũthuri rĩ, mũthuri nĩ abacaga na we nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmathĩra. Ona mũthuri e muoyo rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmatha onake tondũ rĩ, akĩrĩ na twana ona akorwo atarĩ na twana ona akĩrĩ ho muoyo we nĩ arabatara. Rĩu nĩ tũmeraga ona nĩ mangoraga haha ngamaiguithia matiagĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo, wona wĩra ũrĩa wona ruta. Mũtumia nĩ eciragia mũno mũno ũrĩa angĩteithia na ateithie twana twake, ndakomaga toro. Tondũ mũtumia angĩkoma toro ona mũthuri nĩ akoma toro. Tondũ mũtumia ona angĩkuĩrwo nĩ mũthuri wake, nyũmba ĩyo no ĩrũgamaga. Na ũgakora mwana nĩ arathoma, nĩ ararĩa, na akanyua na agathiĩ na mbere. Rĩu koguo mũtumia nĩ gĩtugĩ. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Hannah Njeri Mũngai, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.